Mũrĩmi nĩ ũkwenda kũmenya njĩra njega na njĩru cia gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ yakũhe iria rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, ng'ombe yakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, yagĩa na ngothi njega na mũkamo wa thera. Nyitanĩra na Gatonyo wa Mbugua na Muthee Kĩengei tũkĩarahũka magũtarĩrie ndeto njega kuma kwa Vital Animal Health. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama sikiza tune yako, dial *811 *623#. Right, thank you so much. Goko gwa Kameme Kayuka Muingi ndagitari witu ni akinyite na ni ugukorwo ukimuthikiriria ningi no wi ukorwo ugithikiriria kuria live on Facebook, Kameme FM official fan page on Facebook. Tuko live na tugagucokeria ngatho muthikiriria wa Kameme Kayuka Muingi guku Kenya na kuraya na Kenya. Ni ngatho ni ngatho magaithio na Wajasari. Wajasari araiga atia ajira leta dufia gũcia na hindi aroka hindi okera igua seriously Wajasari andu tunyuire cai atireta dufia na by the way Wajasari, I want to see you this evening. Come and see me in my office. Umuthiri dena kamucamanio by the way I invited you. Muthiri mweri turahinga Insta na ndukarege ma muthiri mweri urahingwo haya 31st deda gutware haria Paris ya Mirema Drive. Urajirite Mirema Drive tondu ithu nduki Waithaka ndangeine handu itari niguo anjirire ate niwe MC munene ni MC wa Waithaka wa muini mweru nigetha tukurie kiheo giki tondu Waithaka bado ako chini unaona ndaranyita thinga ndenda ndimutware uguo nigetha nginya ahote kuinaga ciake na korwo aigana ahiana team master na hana team master unaona aingira live ikaingirwo uguo umuthi aingira live igakorwo na andu riu. May God forgive you. Atero gukoroko. Ru umuthi utuku tukona Waithaka haria Paris ya Mirema Drive. Oh, haria ha Mwangi. Haria kuria kwa Mwangi wa Paris. Ku niko tukorwo utuku umuthi na Waithaka. It's a ladies night. Ah, nice. So we ukwenda gutwara mundu waku handu ukatucamanie. Koguo ndikurera Wanja oke agire cai. Wanja oke ndimuhe cai live tondu akihitukirwo niguo. Utana postwo agie cai live. Turacamania ku Paris. Thacigana. Thainya. Nuguka. Of course. Thank you baby T. Thank you. Drop in. Uko hitukire. Just drop in. Oke tu tugeithie. Twina my friend Waithaka. And then we ukiinuke ni undu wa mwana. Sorry. Tariguo. Na niki urakira tuikore niki. Haya. Ni wageithio ni His Grace Bishop Ben. Ndageithika muno His Grace Bishop Ben. Wakore JCM. Nimesalimika sana ndugu. Ndagethite kure Happy Church Roiro. Kuhena irio. Ai ara support andu aria matigite njohi na kumahe mwihoko. Ena rume 300 aria ma reformed men from alcohol. Yes. Na host ni Reverend Hosea na Pastor Zipora kore Happy Church Roiro Kibo. Kogo ko ni kuathiete amahe mwihoko amaririe the reformed aria matigite njohi na kimatuge empowering them. Good job Bishop Ben. Asante sana. Thank you. Nego tulirikana. Tugeithirie Reverend Hosea na Pastor Zipora kuma Happy Church Roiro ko mwena wa Kibo. Turehe biru mutushokeri na dagitari haha. Yes. Nyitana na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanithaini wa CFF Kiambu agikurehera kihunjio mwekwe kugerera Kameme FM ne Jumamothi ino kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Right, thank you so much. Dagitari dagikinyite. Dagitari ni ndamuona. Etagwo Dr. Rispa Wamboi. Dr. Rispa Wamboi, good to see you doctor. Na ni dagitari wa irio waigua metagwo nutritionist. Umuthi no nginya tuikare turi andu magibangite ni undu nginya wa heho. Ndikwirire rugari umaganda.
kiambe afange undu enaguo hau metha iguru ona ungikira mubuto to wikirite na ndurite no urigua heho na ugiatheka kindu kihumbire ndiumbere ningi uragitinda ukimakia mubuto ukihanira na mwiri waku ndarigua atiriri uko toikarania nda niguo ndirahingica biu etha kindu Stacy ndwethere baby ti kindu hana uthio waku yani hana to tari nguo in other words gutire kindu embarrassing ta guthi handu gaikirio gacuka ini he mutumia twathiaga kanitha gwitu gatunyu etagwo wa mwiko twi maria goretiri twire turambaga ugagukuya funga duka ikaruka moja napita Cucu itu Ngai awoe kiuruko gitathira ngirandithi awikagiria ikara riu nake wa mwiko ri awikagiria cuka wihumbire. You know, it's so embarrassing. Yes. Kuma hindi yo and I was very young ndiri ndahota guthie kanitha day indecent na ndingihota in fact ndora mundu ngarigwo karoka kanitha You we indecent. You know, indecent na nurenda guthi kuria sakramenti guo tio kanitha ni ngoroi but that place is holy. Utige kuona riri ni uhingicaga andu ukire na leggings no he undu andu ange matuike distracted makwirorere tariu yo tangigithi na mubuto kanitha ayo ni kanitha we mogimo guo uikageria cuka thio hike duka na wikira nguo ndaihumi na ndio ndo komenya mubuto ukora ndio ni utengukire ndagitari aya uone muthaka PCA Upendo Church Nakuru meka meme-ini Blessed Hunter thank you Blessed Hunter. Thank you so much. Simon Shomba, thank you sir. Asante. Dero uria ndaginyiteke turukana officer the officer ni oyo oratokenia eturukana ni kwa ratuthikiria kinothia wa nyure Dero eturukana na kuu thiini. Thank you. Nikuwa tumetwo kuiga thayo. Dennis Mathu arauga SCFM Church. Thank you. Thank you friends for Frajo wa Kirere Asante. Jage Kitchen. Jage Kitchen iti endwa nguku. Jage Kitchen. Arajira ni ndakuneanira thabu tha cia nguku. Pieces 20 wikie magutaini. Thank you Jage Chicken. Icio no nginya turia nawe gutire kindu ngihe uria wi wika. Nikio ngwendete. Jage Kitchen. Uheagwo ukangaira. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ndu waheyo kindu kakungaira. Thank you Jage Kitchen tondu ciko nginyira. Ken Kabaya arajire guku ni turathi nake mugithi. Ken Kabaya wa Korea New York. Arajire Kenya. Arajire turathi nake. Ona hana Juma na Juma wake mego ko all the way from Milton Keynes. Uone turathi nao Paris. Mirema Drive. Ruth Shime, United States of Bahamas. Thank you. Kai turaingira turathi. Judy nikiwa Utawala wako mitamboni. Rafura witu no Rafura witu ne ndabuona. Rafura onake ni aroka Paris. Ucio akoragwo keyboard warrior. Ucio ndarithe. Mitambo-ini ndakwira andu aria marakinyandikira turathi umuthi na oyo ucio ona Jackie Wareire na raiga eyes are not red. The eyes are not red. Today they are good. We thank the Lord. Ni afuatana na kou kiengei marathi kura kwa reformed. Yes, you thank you muno Jackie. Nigetha ona kia reform ndwa Dr. Rispa Wamboi. Yes. How are you? I'm very fine. Ndugikuhiririe kameme hanini ndagitari. Nguhiririe. Ohiana atia? Ndire na uru. Stacy umuthi ni arakena muno. Araiga ndari we utire kindu gikenagia. Mundu mukuhitha gucamira mundu ungi mukuhita. Stacy arakena muno akauga wow, daktari ni wa ligi yetu. Karibu sana Dr. Rispa. Asante sana. Kwa nyuko hiana atia? Gutire na uru no heho. Ndukigeithie muthikiriria heho ikuo. Geithie muthikiriria wa kameme.
Muriega. Turiega muno. Kwa maritwa ni Rispa Wambui kana ndagitari uguo muigua. Wambui. Na wewe ndagitari wa irio. Wa irio. Yes. Thank you so much ndagitari Rispa Wambui ni ngugite ni uguka. Na ni njoni waturehera ngeithi cia kuria Health You. Health You ni makenete muno na mauga ndimugeithie muno. Asante. Very good. Riu muthenya wa umuthi ni tuhaririirie maundu maingi. Na maundu mega. Nigetha arataya aitu maikare onao me healthy. Yes. Na magikare mena ugima mwega wa mwiri. Koguo ni njui ni ugukorwo ugitutwarithia wega na korona utwire umuthi ukwenda twariririe maundu mariku Dr. Rispa. Umuthi ngwenda twariririe irio na uria irio ci impactaga mwiri witu na health itu kimwiri. Irio iteithagia mwiri witu atia? Irio iteithagia mwiri witu atia in short. Na riu wita nutritionist. No tuhe introduction o nini muno ya nutrition na bata wa gukorwo tu healthy ni kuga atia na kor andu marauga uyu ni Gen Z ni ndagitari Gen Z indeed ni Gen Z. Very good. Irio nutrition yaragiriria kimwiri irio citeithagia atia kuma waria kinya cikinye mwiri kinya uria cihuthikaga kimwiri ciguteithagia atia. So in short nutrition ni uria irio citeithagia mwiri waku nigetha uhane uria uhana na nigetha ukorwo na hinya uria wina guo ta thaici. Health and wellness overview ungitutwara atia? Health and wellness ni kuga how mwiri waku ri in general kuma meciria kuma mwiri kimwiri ndurarwara meciria mesawa akonita gutengera no hote gutengera. In short overview ya health yaku ri ihana atia. Na tukumiteithiriria ate overview ino? Overview ino yomiteithagiriria ni irio uraria. Irio uraria ni ciri bata muno tondu ni cio citumaga mwiri waku ugie hinya uria winaguo. Ungiaga kuria wega ri mundu ni atwikaga malnourished tugakora mwiri waku ukaga hinya na ukarwara ugakorwo yani mutu maundu ni turaguthumbura haha na haria mwiri ni uraguthumbura mara ni urario ni kiongo kana mara nginya depression ni affectagwo ni irio iria turaria. So the more uraria wega ri the more mwiri waku ukoragwo na hinya overall generally mwiri wothe. Atiriri Dr. Rispa kuria wega ni kuga atia tondu ndagitari ni uga turia wega kuria wega ni kuga atia? Kuria wega ri ni kuria irio iria ciena hinya irio iria cirateithia mwiri ta thani yaku ifati gukorwo ihiana atia? Uria twabundithirio twiragwo atiriri hari thani yaku ri no makokorwo na protein. Protein ni nyama indo ta kamande ndengũ mboco njahi icio ni protein. No mwaka ikorwo na carbohydrate. Carbohydrate ni indo ta ngima micere shafashi madathi indo icio nyingi cia white nicio cietagwo carbohydrates. Afu no mwaka ikorwo na maboga vegetables ni cikoragwo nacio cie very very important. No riu hari andu matamenyaga wega ri ni guci balance nigetha citwike ati ni ciigananira tondu ni fatire kuria kiwango fulani kia ngima we kiwango fatire kuria kia mboga na kia nyama. Kiwango giki ni kiriku? Riu ta carbohydrates tugaga gudi yaku ya guoko riu tagakimo fatire gukuria gudi ya guoko gwaku. Ti uguo Jeff kigwa mahihaga Yuri okoraga mundu gikimane kene ngima tukombe tutatu na tufoga twi hari ona tutironekana ati ni twakuhutithia. Aca ndifataire uguo fataire mboga ciaku cikorwo ci nyinga mboga ikorwo ci nyingi gakima kanini kaigana gudi yaku na tunyama. But at the end of the day kana tufoco kana kamande kana kirio kuria nakio no maka at least to make sure thani yaku ina indo icio ciothe. Wow. Very good. Lu uguo ni gukorwo ati uri ukuria wega uguo niguo mwiri waku gukorwo kiruta wira. Niguonete unyandikire uhoro wa uria tukurora kiro citu na uhoro wa mirire miega tuteithie hau ndagitari hau ha kiro ri na mirire ri ore oraria ri noguo mwiri waku wehataga kuthia irio na igaciga mwiri-ini. So waria irio ciina maguta waria irio ciina cukari muingi ri mwiri rimwe ni uthiaga ugasto kaigataga sto
mwiri-ini no nikio koragwa rimwe andu ni marongerera kilo na matiramenya cirauma ha tondu mwiri waku ndarahota ku digest na ku utilize nutrients iria kana irio iria uraria so ore uraria ngano nyingi ore uraria cukari muingi ore uraria indo cia maguta nyingi rimwe mwiri ni ukoragwo we overwhelmed guci break down guci utilize so igathie gekira gasto kauri riu niho maguta mokagira ugakora weight yaku itha ni irongerereka na ni ukoraga kwi andu aria nao no marie tandu ta ithuĩ riu tumiri tunini ni uraria no mwiri ndurongerera kilo so ndi kumaanisha metabolism yaku ri kana uria mwiri waku uhotaga kuhuthira irio icio ri wina ihenya muno ni mwiri waku ni uhotaga kuria na ukahuthira irio icio cikahuthika koguo riu ni ukuhota gukorwo kilo ciaku hari undu ungi ugiteithiriria gukorwo manage kilo kumanage kilo ya mbere the most important ni mirire yaku ako ni uriaga indo cia ngano ako ni uriaga indo cia cukari na indo cia ngano ni mandathi cabaci ngano kaingi ni yongagirira kilo muno cukari naguo niguo muru biu cukari hari indo ciothe ri tondu na ngano yo ithiaga igathondekwo ika break down igatuika cukari so mwiri ugasto so hari mirire no makorore kiri uraria muno reduce on your shafashi on your madathi on your samosas indo icio cia ngano akonyuaga cukari andu manyuaga cukari tuciko tutandatu ikombe-ini gia cai arafu ithu ya gwiko ni twendete cai akora mundu thamos no ihuire cukari kiwarire na beni githae ihaire cukari na ne marauga gataga kaguthira atia gatingithira as long as ni uranyua cukari ucio na ni uraria ngano muno ri tondu nona wanyuaga cai ukoragwo na ki ndathi kana ni urenda kuria na ka biscuit kana ni urenda kuria na gacabaci ani ukoragwo gwi kindu urarianiria nakio gutire hindi uriaga itari so no mako reduce make sure ni urarora make sure nutrition yaku ri balance wow kuri thiri ige ya ugukorwo ukimaintain the kilos tiga kuria tiga mirire mega kuria ri kuri supplements ungihuthira kuri indo ungihuthira cia guteithia ni kuri indo ta slim teas ici ri citeithagia mwiri kuhota ku metabolize ku increase metabolism yaku inas cirutaga giko giothe kinda ni guthambia yani ugathambia injini iria ni ndaitu ukamithambia ukaruta giko giothe nigetha mwiri ukahota ku utilize nutrients ku metabolize nigetha breakdown igakorwo very easy for the body so no uthire indo ta slim teas no uthire indo kwi fat burners icio citeithagia ni supplements no nacio ri no makacitwaria na riu na mirire na exercise no ni koragwo very very important mathoethi ni mateithagia muno tegeria gutengera tegeria guthianga geria gwikaga tu maundu wahota ku enroll gym well and good but ako ndungihota ri tengera hanini thie na maguru wako ni uhuthagira ngari kaingi tiga ngari nyumba thie handu na maguru at least 3 or 4 times a week it's very very important koguo riu no weka exercise na mirire miega no uhuthire slim teas kana burning fat burners iria tungikorwo hi tukiona kuri ukoragwo kuri healthy you oh very good reke tugithomera mohoro tucokererie na horo wa njuiri tagakara ku castis horo wa gothi horo wa ndwara na kuria tumia manjiraga nie baby T ni ndirenda kunyiha no ndirenda kunyiha na guku thutha ndirenda haho guodaini na mugongo na ndina kaguku no thaici haria Sarvide ekirite akihika etereire wacira atengure nguku ya mbere na ndire nyeni engima atwaru toni no kira tucote twiri acio no ni tukuma address manjira bibiti ni ndirenda guthire na guku kianda haha no na handa-ini no na handa na moko na ha mugongo na ha kaguku na ngingo inyihe atigirio na guku kianda kunene glass Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayuka muingi na nĩ tũĩ kũrĩ nginya mĩcemanio yerekwo ngwenda kwĩra atongoria a gĩtaro gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ tũrĩa tugĩte Rigathi arũgamĩrĩire kĩrĩma ũguo twĩcirie nĩ gũtũroretie rũrĩrĩ rĩrĩa tũrahe mathugundo ta maya na kana no ũcio tũrenda gũkenia gĩkeno kĩu tũgũthiĩ nakĩo Kinya biacara nĩ tũkũrokete ta kawaida na nĩ tũkũmenyaga tũkũiguĩte gũtirĩ na maandamano no borithi nĩcio ciahĩtia tondũ ciaikĩria andũ ana magĩthiĩ na bara tia ngasi maandamano kwagĩa lapsha andũ mambia kumĩra barabara Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba ng'ombe itanyiheire 800 cia mũrĩmi ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ kwĩgwatĩrwo nĩ maobitha mwena wa Tanzania na arangĩri nyamũ cia gĩthaka kwĩrahĩra maũndũ marĩa mahotete gũkorwo magĩkinyanĩria. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka muingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtagwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũrĩmi ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Rombo mwena wa Kajiado ya mũhuro ũkũrĩkanĩte ta Leki Magusi Saisa nĩ akaire thirikari ya kaunti hamwe na atongoria angĩ kũmũteithĩrĩria gũcokerio mahiũ make matanyihe marĩa nĩ ng'ombe 800 iria irĩkĩtie kuoywo nĩ maobitha bũrũri-inĩ wa Tanzania makiuga kũrĩ na ng'ombe 70 kuma mwena wao irĩkĩtie kũiywo. Mũrĩmi ũyũ augĩte mahiũ maya aramathamagia kũmacarĩria nyeki kaunti-inĩ ya Kwale rĩrĩa aracemanirie na maobitha aya na kũrĩa maramũkuruhanirie na kũreithia mahiũ make kũrĩa gũtagĩrĩire ũndũ ũrĩa areganĩte naguo akiuga we ona ndakinyĩte kana ndarakinyĩte mũhaka-inĩ wa Tanzania rĩu agĩkinyĩrĩria kuga atĩ mahiũ make nĩ magĩrĩire gũcokio amu ndarĩ na ng'ombe ona ĩmwe ya kũiywo. Iko watu wa Tanzania ng'ombe yao iliibiwa. Wakamwambia vijana wakakimbia akarudi magari akasuia ng'ombe. Akasema ng'ombe iliibiwa, tunafuata ng'ombe 70 iliibiwa. Sasa vijana akasimamisha ng'ombe. Sasa akarudisha ng'ombe kuingiza huko kwao. Sasa ilifokosekana ng'ombe ya kuibiwa, wakachukua ya kwangu akapiga akaenda. Sasa walipopeleka wakaenda kuripoti kwamba tumekuta akikulisha kwenye pori yao. Sasa hiyo ng'ombe yangu sasa akageuza kusema amekuta akilishwa. Na ng'ombe ilikuwa na ama ina watoto, ina punda, ina sigo. Ng'ombe yangu imesuliwa Tanzania, imepelekwa Tanzania kupelekwa upande ya Same. Nijaribu kwa ajili ng'ombe ilishikwa jana, sasa nikajaribu kuelekeza vile nitafuata ng'ombe, nikamwambiwa kila kichwa ng'ombe, nikajaribu kufuatilia nikaambiwa ng'ombe inalipishwa laki. Nikaona hiyo pesa sitapata kwa maana sina hela. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra itemi rĩa arangĩri a nyamũ cia gĩthaka nĩguo World Rangers Day. Arangĩri aya nyamũ kuma nyanjara-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ cia Laikipia na Samburu nĩ makũngũĩire makinya marĩa marĩkĩtie gũtacũkia harĩ kũhũrana na ũgwĩmi wa nyamũ oro ũndũ ũmwe na kũnyihia gũkorwo kũrĩ na andũ arĩa makoragwo makĩhithũkĩra nyamũ ici cia gĩthaka ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Icũgũ. Makeria taũni-inĩ ya Nanyuki kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS. Arangĩri aya maugĩte thengia ya gũkorwo wĩra wao nĩ mũtitũ na ũrĩ na mogwati maingĩ nĩ makenetio nĩ kuona namba ya nyamũ ikiongerereka makĩria njogu na munyi iria itũire irĩ kĩgĩrĩ-inĩ gĩa kũhuka. Lewa ilikuwa na kama faro 15, sasa tuko na faro zaidi ya faro 200. Landscape Borana na Lewa siku hizi kuna zaidi ya faro 200. 1974 faro ilikuwa Kenya kama faro 1070 nategemewa ama 7,000. Siku hizi kuna zaidi ya faro 1,000 inaelekea Kenya na zaidi. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS kaunti-inĩ ya Laikipia Rosemary Nya augĩte bata mũnene wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kũrehe arangĩri aya hamwe maranĩrie na marĩrio nĩ ataramu matiganĩte nĩguo mathiĩ na mbere na kũruta wĩra wao wega, akiuga gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa bata mũno harĩ kũrĩmĩra ndũgũ ya arangĩri aya na rũhonge rũrũ. Tuko na askari 250 ambao tumewaleta pamoja kutoka haya maeneo yote, tukuje tukule pamoja tuzungumze. Mumeona tumekuwa na counselors hapa wa kuongea kwa sababu askari pia wana milimbuko ya mawazo. Arangĩri aya mongereire o ũrĩa njĩra cia ũkinyanĩria irathi ciongereirwo noguo wĩra wao ũrahũtha na o ũrĩa kũragĩa na anyiti itemi aingĩ mararika ũrangĩri-inĩ wa nyamũ ici noguo mũrutĩre wao wa wĩra ũrahũtha nĩamu rĩu kũrĩ na maitho maingĩ makĩria mararora nyamũ ici ũkĩringithanio na hau gabere kũrĩa no thirikari tu yehokeirwo kũrangĩra nyamũ cia gĩthaka. Hii
kazi wakati mimi nilianza Naibunga ilikuwa nyuma kidogo kuliko saa hii, kwa sababu mashirikiano yetu na KWS imekuwa kitu mzuri sana. Sisi tukipata any conflict tunaita KWS, wanafika immediate. Kama ni operation tunafanya pamoja. Technology imekuja kusaidia wanyama kama trencha. Mtu unahitaji network, ndovu unahitaji network. Masho 20 inaweza kuwa inashunga hiyo wanyama ibaki kusaidia Kenya kuliko masho moja kushunga. Mabura magukungwira muthi uyu marathi na mbere kiharo-ini kia Nanyuki Stadium handu-ini hakameme kayuka muingi Laikipia. Nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu. Na ikaria matura ma Kianogo na Mayaihe gicigo-ini kia obunge gia Gikuyu ni meyumiretie na kororongana magitetia mathina maria makoretwo makigerera ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Wanjiko wa Wanjiko. Thina wa mbere ucungiriirie aikari a matura ma Kianogo na Mayaihe gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu kwiyumiria mari na mathogota na kururungana ni thina wa mai uria marauga ucungiriirio ni kambuni ya utambia wa mai ya Kikuyu. Gutire mundu wi mai onomwe mai ma kaunti ni maregire gukinya itura riri ritu na nitugeranitie namo na kwihindi governor aheanire miberethi Kiambu na miberethi igituika ni okario no up to date tutire tuona miberethi ati ni thina wa mai utangihota gucuvwo ni ati korwa ati andu aria mahetwo wira ucio wa gukorwo ni maratu supply na mai matiyurutaga na blame ire yothe turamitwara hari Rio Nderi andu aria mai a Kikuyu Water andu acio nio maregete gutu serve tondu hindi iria kuraura mbura mai marahite guku niguo tuona mibaibu guku giita mai mbura yakia tugatinirio mai. Wagi wa thitima ni thina ungi magwetete umagumeire kwa ihinda riu undu uria marauga ucungiriirie uhaguku wa ugitiri riu makimenereria kambuni ya utambia wa thitima KPLC na kumiuria kumacokeria thitima. Nigukoretwo na wici ona kuhurwo ngetwo barabara ino no korwo hihi no ukorwo kwina uthericio wa matawa na nigetha tukamenyaga uria tuikarite. Thengia wa uguo marauga mari ugwati-ini wa kuhingirwo barabara iria nyitithanitie matura ma Kianogo na Gikambura kuona mwene mugunda uria waheanite barabara iyo ndari arihwo ni thirikari na ni arutite mukana wa kumihinga. County Council ya Kiambu nirite mwene mugunda uyu agae arehe survey nigetha gacira gaka karutwo na kiheo taito yako arihe taito iyo niguo turenda barabara tuike ya county nigetha tutikahingirwo. Ritana ria uriu ni kuri thirikari ya county ya Kiambu kuhetukira gavana Kimani wa Matangi kuingirira ndeto ino na kumateithura minyamaro-ini iria makoretwo makigerera. Turatetition gavana tumuria atiriri gavana andu aya waheire wira wa guka gucavu andu akuri marega kuruta niki tondu tutigutura guku tugiikaga gavana tuteithie tondu we no utuika mututeithia githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM jitagwo Wanjiko. Na riboti ya Wanjiko wa Wanjiko kuma mwena wa Kiambu niyo yatatirihira mohoro maito ma thaa thita magino na ciehanda thaa imwe kana thaa mugwanja tugagukurana na njira ya mwanya ni undu wa gukorwo ri mitambo-ini ya kameme njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Baba Twins. Yes, how are you baby top? Very good. Atibasho bagede rashigana. Ndathoma haha ithi ndona egukorwo i 1. Ndathoma ndathoma na Gikuyu. Ndathoma ta Cowboys. Edwareto. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayoka muingi ugikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha ito ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayoka muingi chuma tatu nginya gatano neithani ya gushaka Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mutheri. Hiyo ni kuepuka korobosta na inches za majenzi. Nakwambia korobosta yenyewe duju. Kwa bahati akakuwa anageuka hivi kuangalia nani anakuja, korobosta ikipita kwa masikio. Na wacha nikwambie mtazamaji, msikilizaji, korobosta ikipita kwa masikio wewe mwenyewe utasikia vile utasikia. Akasema nimesikia. Shajamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya kameme kayoka muingi. Thank you so much. Goko negwa kameme kayoka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka thaa thita na ndagika 11 ni ngatho muno Robert Mwaura wa Wanjiko ni ugucokeria una cihanda wega thaa mugwanja thaa thita na ndagika 11 Kenya na kuria na Kenya MC Ndagitari Muthe Kigunya
orauga we mitambo-ini sana kuria mwena wa team Shanjamoka. Thank you na orajera we kundu gwitagwo Malindi Baolala. Asante gore hobirwe mwe tucokererie na Dr. Rispa wa Boy kuma kwa Healthy You nigetha tukorwo tukirora uhoro wa ugima wa mwiri, uhoro wa mirire mega, uhoro wa urito na makiria ni aguthi na mbere na gutwariria. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Neza Vita na dakika 13. Mathaa ukimenyithio ni Safaricom. Safaricom ni official sponsors ya Team Kenya mathako-inĩ ma Olympic 2024 kuria Paris. Safaricom ni ikoretwo igiteithĩrĩria Kenya ingĩ kũhingia iroto ciao na nginya igateithĩrĩria Kenya kũgĩa na ngumo na igweta thĩ yothe. Safaricom irarũgama thutha wa Team Kenya. Rekei tũkũngũĩre mabingwa aitũ kuria Paris. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Stacy nĩ augire ona ni nduĩke wa digital na no gũgĩka ũko tũtiganagio na matharau. Airĩtu aya mũreta Gen Z aya tanjĩra atĩ korwo nĩ mwana gũtigĩte atĩ etereire atĩ okĩra nĩ akuongithio ũyũ angĩatũteithie naki. But anyway, ni ndagibanga ũhoro ũcio nĩ ngatho. Dr. Rispa, yes, tũgũcokereria o harĩa ha ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa weight. Yes. Na nĩ ndakũria ũhoro wa arata acio akwa manjĩraga niĩ ndĩrenda o kũthira haha acio nao magũteithĩka atĩa kana no nginya mũndũ akorwo akĩiga mĩrĩre mĩega, no nginya mũndũ akorwo agĩbanga na the eating habits? Tugaga atiriri hari atumia ari mongagirira kilo haha nda-inĩ na makongerera ciero-inĩ na gũkũ moko-inĩ na haha etagwo atĩa higo hau higo bas ũkagĩa taya kana tũciĩtaga love handles imwe. Hau niho atumia mongagirira kilo. Athuri nao ri mongagirira haha nda-inĩ kaingĩ ũgakora gĩta nĩ kĩnene na gĩtiranyiha ona ekatia. So kaingĩ nĩ mĩrĩre na exercise. Yes. Exercise ni cio determinaga uku lose weight ha ni ha kunina kilo na ni ha kuongerera. So wathiĩ ta gym kana kĩrĩ ni makuonagia ni irĩkũ cigo target the specific areas icio ciĩna maguta. Ako ni mũthuri ni ũkuonio cia nda, ni ũgwĩkĩrithio aerobics, ni ũgwĩkĩrithio sit ups na indo ta icio. Ako ni mũtumia ni ũkuonio sit ups, squats na indo ta icio ũngĩka nigetha
ukihote gutiko tinia kilo in those specific areas no ako maguta me mwiri wothe njiraga mundu work to be fit na not specifically ati no mwaka otigwo na handu hamwe hanene tondu mo no maguta me mwiri very good tugithiete wega na tugagucokeria ngatho tondu ni uratutwara wega nigetha tugakirora horo wa ugima wa mwiri rimwe ni uria turutaga the nature of us kwanza agiko ni turuta wira muno tukeriganirwo koguo ni turacokia ngatho muno makiria all right uhoro wa njuiri uhoro wa ndwara uhoro wa uthio andu uthio ni uthukite na njira nene muno ni ukunjirite ni kwenda gututeithia o kaundu o kanini haturi tatumia ona thuria kaingi atumia nio tukoragwo na maundu macio ni twendaga njuiri citu cikahana wega twendaga uthio witu karkorwo wi smart ndwara waruta uguo ri cikaonekana ni healthy na ni njega so airaitu ni makoragwo atumia ni makoragwo na stages uri munini ri kaingi ukoraga ni acne ni thumburaga wakora acne ni irathumbura uthio muno hari icio ni kuri indo irio fataire kuria na ni ufataire guthie nginya thibitari uroroka na hormones ciaku ni njega tondu acne ni thumburaga mundu kahinda na igathukia uthio no hari indo cia kuria ri o kiria uraria no kio kionagia uthio kana mwiri-ini so if you waria indo ciena hinyari waria indo cie rich in indo ta vitamin C indo ta zinc indo ta collagen hindi ciothe ni ciguguthondeka indo icio ciothe cietagwo building blocks atawatwira indo ta ndukiyoire muno Gen Z ndagitari kwina vitamin C vitamin C is very good for your skin kwina zinc vitamin C kwina zinc nayo ni very good for your skin na iteithagia ngothi igakorwo na ka glow na igateithia kuruta any damage kindu kiothe gigikorwo ki damage cells ini ciaku ni iteithagia kuruta eno ni zinc vitamin C na zinc icio iratwarana uguo citwaranaga uguo so for a younger generations kaingi ni ukoraga thiko ici ni ukoraga products nyingi nginya cia kwihaka ina vitamin C na collagen indo ta icio no waciria kuma tugaga heal your body kuma thini gukira kuma na nja tondu na wahaka umuthi na rucio nduraria wega ri the same thing ni go happen koguo ukahuthira vitamin C na collagen very good wow icio ciothe ni citeithagia ni building blocks cia guthondeka ta ngothi ni building blocks cia guthondeka ta njuiri na ndwara anything indo ciothe cithondekaga ngothi no cio cithondekaga njuiri ciaku na no cio cithondekaga ndwara ciaku na riu ndiroria atiriri indo ici ni tugukorwo tugiciona o tiga kuria wega watwira horo wa vitamin C na vitamin C ni koragwo irio-ini kana koragwo kini ni koragwo vitamin C koragwo kwa matunda maya metagwo citrus fruits ta mashungwa ni mari very rich in vitamin C wale indo ta tangerine indo ici citrus mostly ginya dimu iyo ni thandara tangerine ni thandara ginya dimu na ikoragwo na vitamin C so ngimenyera ni ukoraga andu magikiraga ka vitamin C mai-ini kana dimu mai-ini akanywa na turmeric akanywa na ginger icio ciothe ni citeithagia mwiri kiria riu guthiaga ni riri ungikora concentration yake ri ndungihota kuria mashungwa ta 10 muthenya umwe ni gukorwo too much kana ni ukuremwo kana ona ni no cikuboe no kono one kindu ni tukoragwo na supplements kindu kunywa tablet imwe na igakuhe the recommended dosage ya vitamin C ufataire mwiri o muthenya wow guthondeka ndwara ithondeke njuiri ithondeke nginya ngothi yaku wow riu tawe we nutritionist ugututwarithia rugendo ruru atia I mean in terms of the services services ri ungiuka riu ta heri nutritionist ni gukoragwo na consultation ugoka tugaikara nawe tukamba tugaguthima kwi ithimi cithimagwo ugathimwo BMI iyo kwi machine ithimaga BMI igakwira maguta maku maigana atia wina mai maigana atia mwiri metabolic age yaku ihana atia ndurenda metabolic age yaku iyo ni mwiri waku uria ubreakaga down uria metabolism urenda ikorwo miaka mingi gugukira ukoraga mundu ena miaka 20 na metabolism yake ni ya mundu wa miaka 60 urona ucio ona maguta matingiuma mwiri tondu mwiri wake ndurahota
digest wendaga riu metabolism yaku igakorwo ta miaka yaku kana thi ya miaka yaku ate ngothi yakwa ndehiana mwiri wakwa inyihe gukira mwiri yani mwiri waku uri uraruta wira riu thimaga mwiri thiini maguta ikathima muscles ikaguthima mai maria me mwiri igakwira riu hari indo iria uriaga ri mwiri waku hotaga guthi break down atia so riu ni metabolic age nayo kwina ya kuthima ngothi igakwira ngothi yaku ihana atia kana ni oily kana ni dry kana ni normal skin kana wena wrinkles cigana atia migutha igakwira migutha yaku igana atia riu kuma hau wathimo indo icio ciothe na ni kuri ya guthima nginya vitamins na minerals yathima ri igakwira kana wena vitamin C ya kuigana kana wena zinc yo ya kuigana kana wena nutrients icio ciothe cia kuigana akorwo nduri ri riu tukuma hau ri tugaikara nawe tugakwira giki nikio ngihota kuhuthira giki nikio bataire kuongerera irio-ini giki nikio bataire kuhuthira uthio-ini kana giki nikio ngiria giguteithie kuma na thiini guthie na nja. Wow. Eyo ni vitamins and mineral tracking. Body composition riu niyo ikwiraga maguta igoka gekwira wa kirumba we wina maguta kilo 50 mwiri acha nyura hiyo ni nyua bayo thiri igoka gakwira riu maguta ma ino ni cholesterol acha maguta fat cholesterol ikoragwo ithakame-ini ino riu irakwira riu no ta haha gakwira maguta maku maria me mwiri-ini maria maronekana magatuma riu ukorwo wi muritu ni kiasi giki andu ni makorwo na maguta maingi ukoraga mundu ona na kilo 60 cia maguta matheri hatari fresh hatari nyama hari kilo cia keigana ri 60 ni maguta magathi ndagĩtarĩ nĩ wanjirie drama taru tabogu wa Elibore is 180 ugakora kilo igana ria fote ni maguta kanyama ugakora kanyama no kilo fote masoli yake ri ugakora ni ta kilo 40 nona ugakora maguta ni mo mari maingi mwiri-ini fiu but that is serious it's very serious and nikio ukoraga mundu ukakora mundu ajia kurito hari akajia kugia conditions diabetes pressure mara maguru ni matigire wira mara ni ageire arthritis cause you see the more mwiri waku eno uritu ucio ri maundu maingi matireke uria mabataire atiriri riu ici nicio risks cia gukorwo na maguta maya ni kugia pressure ni kuhaica ni kugia sukari ni kuhaica arthritis indo ta icio nicio ukoraga riu kaingi na nginya mental health yaku tondu ndurahota ndungihota guthie gutengerania na ciana ciaku ako wina ciana ndungihota guthie handu haraihu utanogete nona ndurehura ona mucii ndungihota gwika maundu maritu ati no uteithirerie ona maundu makajia gutuika maritu hariwe so such things kogwo horo yo wa body composition ni kurora maguta maya iguteithagia riu kumenya tuge riu ta ni woka ni uruga riu ndirenda kwanjia nino ya weight loss tutianjagia tu gukuhe kindu tugakwira kigiki unywe kana kigiki uhuthure aca twendaga ukanyua ugoka tugaguthima riu twaguthima tukamenya riu hari kuma haha ri haha niguo thinori maguta maigana uyu afatire gwikona na tukamenya pia underlying issues ciaku cihana atia nigetha from there tukamenya tugukuhe kina ndungiuka wina arthritis na nokorwo wi muritu muno twaje gukwira wingire gym uteng'erane na ndungihota so tukajia kahora you have to understand that weight loss also is a journey. It's a journey. Yes. Wow. Jera terere skin analysis. Skin analysis riu yo ikuroraga uthio waku. Stacey ni ikota guceko tondu uyu. Ikarora ikarora ekwererie Pastor Beth na keroro haha keria body composition na yororo skin analysis. This is a journey. We need to work together.
riu hau skin analysis ri iroraga riu gukugaga migutha ikarora migutha ikarora kana skin yaku no ikorwo maita matatu ikoragwo either dry kana normal kana oily na ni ukoraga rimwe patches ugakora haha tariu ni ndi wa hau madoa oily and normal bas no ugakora guku dry fiu so kuma hau ri mundu riu ni ahotaga gukwerethera agakwira atiriri giki nikio fataire kuhuthira giki nikio ngenyua kana giki nikio ngihaka very natural products citangie guthukira giki nikio ngihaka giki nikio ngenyua giguteithie ngothi handu horia tuthiaga ukarora supermarket kana matuka maria mangi ukarora ukona riu reke huthire no ona urahuthira kindu taramenya fiu kana ni guguteithia kana it's a wastage of wambe uhetukire ithimi ici na koguo warora ngothi iyo ni kuhota kunjira wo kuhuthira hihi thabuni uyu wo kuria giki wo kuhuthira collagen ino wo kuhuthira maguta maya gukwira indo icio ciothe gukuhe breakdown ya weno guhe collagen udakora wina miguthari ni gukurecommendera collagen don't turenda skin yaku itwike firm na tight yage gukorwo na migutheyo so nitukuhe recommendagira collagen supplements ugakora collagen nicikoragwo na kaingĩ ni ukoraga ni yongereirwo vitamin C kana ni yongereirwo kindu gitagwo hyaluronic acid hyaluronic nayo iteithagia ngothi gukorwo na moisture ĩrĩa ĩbataire ndugakorwo ndugakaragucukane so uganywa kindu ta kiure within at least a month ni wajagia kuona ni wajia gutheuka kakothi ni kajia kuhana wega wajia kunyoroka wow both athuri na atumia othe kuma kiro kuma maguta kuma njuire actually don't know horo wa njuire uri andu makorwo makiuga ati ni njohaga njuire ngatuika he mutumia urongithia njuire ni twikire hairline yangu ni so weak njuire yakwa ikagwo broad dry kagwa health ya njuire nayo health ya njuire especially kuri atumia riria urongithia ni kuri hormones icio citumaga njuire itinuke na ikathira biu kaingĩ twiraga wambe weterere at least mwana atige kuonga no ni kuri supplements ta biotin ungihuthira icio citerumaga njuire yaku itwike very strong na igatwika ina hinya na ikajia gukura kuma gwe follicles kuma kuuthi kuri emeragira o kiambata go follicles kuma gwe follicles igatwika very healthy ukakorwo ri unyuranya indo ta icio biotin wena calcium ciaku wena magnesium wena nutrients icio ciothe mwiri-ini nikio wonaga kuria wega ni kuri bata no korwo ukiugaga njiri ciaku ni ciragwa no mirire yaku gutire uria wakorera so kana ukaga ni ndiaga matunda wakora kuriaga tu kameroni o muthenya ukogani uriaga matunda so all those things play part uria koguo ni ugutwarana na muthikiriria na jani no o kahora tugaikara thi tukaririria tugacira tukamenya niki ubataire na ndonona muthuri okaena balding no ikorwo hereditary ikorwo gutiri undu tungiteithia no tumuhe supplements no ikorwo ni hereditary tiri ati ni cancer kana gwe kindu gitumite igwe ona mundu to cio no makaikare na kio kimenye kehumo niki wow I love that Stacy ni arajuragia njuire no yakwa ina miaka igana ndira miaka 15 na niki itarengekaga guku ndire ndarengeka njuire ona ngiongithia riu ndagitari ndakiri haha wa gukuhe the secret and you must love yourself and invest in yourself riu ndagitari tatwire atiriri tugugukora kuna doka riu wita nutritionist ni urandehia acha tutirihagia atumia ru mainainete marani inbox do they accept insurance nde marehagira maundu mega makarega guthikiriria riu magutigwo makingia riu ni hinde manjia kuongerereka guku live njuire na ne majuri njuire yako yunga yangu kitop aya ndo huyu daktari top ulifanya nini umelose weight ndio huyu daktari top tupatie face routine skin routine ndio huyu daktari kumajwa top makucha ndio hii wacharashi ndio huyu daktari alafu sasa usikizi sasa ndio saizi mnasikiza mkisikia goka gokorako
Okinya tuteithia andu aitu tukahia na top. Ithuĩ tukoragwo Health U shops. Yes. Health U nĩ cikoragwo ciĩ kũndũ guothe Kenya. Na mwanjirie mwaka ũrĩkũ? 1992. Yes. I think our first shop was established miaka ya 1992. No twĩ malls ciothe ta Nairobi twĩ hakuhĩ malls ciothe. Woka Health U rĩ waingĩra duka itũ rĩ nĩ ũkoraga someone who is specialized in nutrition. Gũtirĩ duka itũ a professional, a doctor. Ndiagaga a nutritionist duka-inĩ. Woka waikara nake rĩ agwambaga mũgaikara mũkaria agakũria thĩna nĩ ũrĩkũ. Atakũndĩhia. Atagũkũrĩhia hatirĩ marĩhi. Stacy maranjĩtigĩrĩte maraugaga atĩ ĩu dem ni mwicha. Naugaga wĩna mbeca nyingĩ mũno. Unakuanga na daktari wa nywele, daktari wa makucha, daktari wa uso na daktari wa kukonda. Uko na do. Atire kĩndũ akũndĩhia. Aca tũkwamba tuikare nawe. Itoyo auge yake nĩkĩ tameraga. Oke atwĩre njĩrĩ ndĩna thĩna wa njĩrĩ yakwa ndĩmeraga nĩ nyũmũ. Twanjie kuma hau tũmwĩre rĩu rĩ kĩrĩa tũngĩka rĩ njĩrĩ tũtingĩgĩthima no tũgũthime indo ici ingĩ ciothe. No tũgũthime vitamins tũkĩmenya no korwo biotin yaku ĩthĩ na tũtiũĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma njĩrĩ ĩkorwo ĩtarĩ njega. Biotin ĩthĩ no korwo calcium nayo ĩthĩ tondũ calcium nĩ njega ya gũthondeka njĩrĩ. No korwo ndũrĩ na vitamin ya kũigana. Yani those nutrients which are very important in the body and all nutrients are important. No korwo ũtarĩ. Twambe tũthime. Twathima rĩ tũkwĩre haya nĩ ũrakĩona ithimo nĩ ici ũguo nĩguo kũhana. Gĩkĩ nĩkĩo tũngĩkũhe gĩgũteithie nĩgetha njĩrĩ yaku ĩkĩmere. Koguo rĩu niĩ ngũka ngwĩre njĩrĩ yakwa ĩna problem. Ndagĩtarĩ Rispa niĩ ũthiũ wakwa ũrĩa ũhiana ndĩrona tũthiĩte wega. Ndwara ciakwa nĩ ituĩkangaga na ikau. Nĩ kũrĩ andũ mabrekaga tũrwara nginya tũkauma thakame. Ũgakora wekwo wathiĩ gũthondekwo ndwara rĩ. They are very sensitive, very weak. Citirĩ na hinya. Wekĩrwo thutha wa thikũ igĩrĩ nĩka mwĩrĩ wakwa nyacararĩ nĩ ũkoragwo ũmagarĩte ndinyorokaga mũndũ ũrĩa akoragwo anyorokete. Ndũrĩ na ka glow twĩtaga ka glow. Ici nĩ kiro na maguta nĩ ũgũthima na gũtirĩ kĩndũ kũndĩhia. Rĩu products iria ndĩrĩgũra icio nĩcio ũrĩ nyenderia. Products nĩcio ndĩkwenderia. Kũringana na ũrĩa mũkwĩrana. Bas kũringana nawe na it's a journey. You have to realize that all these things is a journey. Harĩ irio rĩ ti kĩndũ kĩa mũthenya ũmwe. Ndĩrutaga wĩra ta dawa atĩ nĩ ũkũnyua dawa ya kĩongo ũtugo kũrĩ nĩ kĩongo rĩu. It's a journey. Ako nĩ weight loss it's a journey na no mũhaka ũkorwo wĩrutĩire onawe kũmenya nĩ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda na ũũ nĩguo ndĩrenda ku achieve and I'm ready to walk on this journey. Wow. Kuma kiro ciaku kuma maguta kuma njuĩrĩ kuma ngothi yaku kuma ndwara ciaku na health yaku ya mwĩrĩ at large. Product ciothe nĩ ũmũgũkorwo mwĩna ciothe woka wĩna gũtirĩ thĩna ũngĩũka wĩnaguo turemwo nĩ gũgũteithia tiga njuĩrĩ tiga kiro ona woka wĩna arthritis nĩ ngũgũikaria thĩ twarie tũrore nĩkĩ ũkoretwo nayo mĩaka ĩigana na nĩ atĩa tũngĩgũteithia. Woka wĩna pressure woka wĩna diabetes kĩndũ kĩngĩ kĩragũthumbũra woka ndũrakoma wega insomnia no tũgũgũteithia. Na ndũkũndĩhia gũthikĩrĩria. Aca gũthikĩrĩria nĩ bure na tũgũikara nawe mathaa marĩa nginya wĩigue rĩu nĩ waigua you're satisfied. I'm satisfied, yes. Wow. Njĩra kũrĩa gũgũkora Dr. Rispa. Niĩ ngoragwo Health U ya Junction. No wenda Health U citũ cikoragwo Kenya ng'ima. Wathiĩ Naikuru twĩna Health U. Wathiĩ Gĩthumo twĩna Health U. Nairobi yothe high malls ciothe. Village, Sarit. Harĩ maranjĩra ona nĩ metwara harĩa Nyali Center. Nyali Center, Nyali, Likoni. Gũtirĩ handũ ũtangĩtuona. Na twĩ online also. Ona online wandĩka kĩũria gĩaku kwĩ nutritionist available online nutritionist ũgũgũcokeria. Tadamaris ũranjĩra what about oiled skin nafaa kupaka nini tutakupatia namba. Taira Gax arauga Nyali Center, City Mall, Likoni Mall tuko hapo tutaenda kukutafuta. Kwa guothe nĩ magũkora andũ akwa nĩ magũkora nutritionist. Gũtirĩ duka itũ ũngĩigĩra wage nutritionist. Ona wathiĩ online nĩ ũkuona service on nutritionist. Wow.
na ko guide wega na order online no deliverwo kire orenda. Wow, I love that. Ndugituhe namba ciaku cia thimu. Namba citu ni 07 kede mishari hariri ni uramenyita mundu gwitwo Stacy 0719 20 00 iyo niyo namba ya help denarika 0719 20 00 0719 200 000 kana ino ni 200,000 0719 200 000 ni ugukorwo ugiteithika 0719 200 000 iyo wa WhatsApp wa mahurira ni tukuoya na ni tuguguteithia. Wana kiuria urenda kuuria ona bio3 ni kuonguraga bio3 ona ino nyende deno ni ngiaga free consultation. My bio3, my apple cider, Bragg's apple cider, my collagen, my hair. I can tell you. Yes. I'm a client. Yes. I'm a happy patient. Happy client. Deno yaku. Eno egeni no neke dagitari we. Iyo kwaja bio3 ni guguteithia muno nigetha gitute giko giothe rute giko giothe kuriania nigetha mwire waku ri ukuma hau ri uhote kumetabolize irio wega alafu ucoke hapo cider ni njega ni reduceaga appetite kambe gathie thi ukanywa kiroko first thing in the morning ukanywa ka hapo cider gateithagia muno alafu na mazoezi kidogo guguthuka ugu hana haha anona tuguete ginya ici cie sawa Ndagĩtarĩ reke tũcokere namba yaku 0719 200 000. Oh, wow. Na wauga mwina branches cia help you all over the country. Yes, countrywide. Nĩ ũgũtũma ngeithi? Ngeithi andũ aitũ a Health You, all my colleagues, Victor, Kimani, arĩa maturutagira ona Gorira arakiuga mitambo-inĩ ona Gorira mitambo-inĩ ya Mehul, arĩa me ofici ya Martin Kanene othe ndiramona haha makĩandĩka nginya Jane me mitambo-inĩ ona Madam Boss nĩ aigua Gĩkũyũ mũthĩ nĩarahara ndamageithia muno na tuthie na mbere na kurutira andu wira na no ngeithie mai mamo nake mucio ni Junior arathikiriria mwena uriku na ndona tuhe icio ucio Kamuru Kamuru ndamugeithia muno etagwo atia etagwo Charity Wanjiru Charity Wanjiru nake baba wanyu ndukumugeithia baba witu hau tuire njorua ya kothi ni haritu ndaigua Gĩkũyũ we ndũngĩgĩtwĩra ũrĩa ũgũtũthima maguta no ũratwĩra atĩ mũndũ ena kiro 100 atĩ kiro 6 nĩ maguta andũ marĩte indo ciao wega ũcoke ũtuĩke ningĩ mũthee nĩ warega ũkĩmũgeithia haithuru reke agĩtigare ũguo. Very good. Wagĩcoka kũrĩa junction ũtũgeithanĩrie na no wega warĩrie athikĩrĩrie ũhoro wa prioritize health and wellness tondũ ũcio tũteng'eraga rĩrĩa gũthũkire. Njĩraga andũ it's your body na ni urenda gukorwo we na hinya ginya wone tushushu twako. I love that. So weende thaici woka wanda kwira kindu ni 2,800 kwanja Gĩkũyũ igoga mundu ga icio ciothe no aranyua njohi kiretinya muzika ngidie harĩa akinywa njohi na kanyama so njiraga mundu weende muturire ni uyu turi naguo love yourself, take care of yourself so that you live a much healthier life na guthie thibitari tutirauga mathibitari ni moru but going to hospital riria maundu me moru ri it's not the solution. No wajie tene kwimenyerera na kwirora nigetha ndugathie kuhuthira milioni cigana na thibitari na no keto kuhe kindu kingiguteithia for the longest time. Can you imagine for the longest time? I love that.
ati werekererie Yes. wihurithanie gukuna wira wage kwirora wage kurora gacwiri gaku ondia karorire kuma ri gathogotirwo ri no ni ndito ngere ya mugongo na growth etahana ni na ni products cia kuma ciringi igana onwards kuringana na thina waku we prioritize health yaku kwirora onoke wende ogwo wendete wira wiyende tondå cikire ciaki ikire kai urathukuma cia thibitari cikire ciaki urathukuma cia insurance akorwo ngithukuma cikuige wega ri ikire ciaki daga besha cinjige wega I love that reke go shokere na beo kuri cio maretia namba no ni ndagwikirira hau ni ndona Zippy Wambui thank you 0719 200 000 0719 200 000 nigetha nawe muthikiriria wakwa gateithika warora ni horo wa tukiro warora ni horo wa gathithi andu magatiga kuga mundu ucio ngani eringirwo ni depression no korwo no kaundu kahitanite o kanini no korwo no bio yo auga yo tau rio ndina yo nigiko wina no gikonda no gitume nginya thiro waku gunyare tumigutha turorwo ni tondu menya utira ni ndu wa kuigua ruo muno tindago gacwiri gaku karorwo nigetha tukihote gukiruta wira na tuyende thank you so much God bless you so much Dr. Rispa na nije no guka ringi ni guka ringi utuhe uhoro Ororio Junction ni gani top shishoni Sikayole Junction wetigana na shish ati Nakuru wako wapi wacha tuwapatie namba ya simu oh my goodness 0719 200 na Ikuru mukoragwo ku West Side Mall hari na kumati atene okay so ina Ikuru ona Eldoret twekuo ona Naivasha Kenya ngima na Nyuki wenda kundu guothe twekuo Junction ni dona niero ni Junction Mall Ngong Road Junction Mall Ngong Road hau ni kukoragwo waigira hakuhi na Carrefour hau hakuhi ni ukunyona very good asante sana aria makiri kundu hihi kuria matarakimenya niko nitwagwikira namba hau no hure thimu kana tume WhatsApp ukorwo gicokerio kiuria giaku ngai akurathime thank you no tugithanirie kwa healthy ni ngomageithia muno and let's be healthy yes asante wow thank you very much thengio ni kuhurira reke ngumiririe riria ngai haku gukwambatiria revuenge maundu mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo we wika na hindi yo niguo nake ngai okaga akegocithia agagutwara revuenge. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial *860 *388 hash. Thank you so much. Twagetwaro wega muno ni Dr. Rispa ndona Kameme official. Asanteni sana kwa kutuletea Dr. Rispa. God bless you so much and more favor. Amen. Really helpful. Thank you so much Nasho Masino. Asante sana. Thank you. Ona hotana hota guthikiriria ni undu wa itumi ngurani. Don't you worry. At least appreciate yourself. Don't wait for anyone. Ushoni Rispa Kate. Asante sana. God bless you so much. Negatho nego tuthikiriria negatho nego thikiriria rigitari. Well done. Na nijoy nitugukirora uhorocio. Such an amazing episode. Ucio etagwo Ruth She direshire Bahamas. Bahamas. Me maju. Me Elizabeth Kangethe nidona wewe unataka majani tutakupaga tutatuma ule rafiki yako anakuja leo huko Radan akuletee Dennis Madhu chef lose your appetite. Thank you very much. We oneta gitari wa health you ucio radika no wodo ina madharau ucio no akalewe Dr. Rispa mwana wero ni ukunywa ka Epresider. Yes nenda heo dawa ya kunina appetite ndingiruzio uguo no ngwĩcia thina wakwa nĩ mitwe nende ya mitwe muno tondũ no ukore mane matu wena arwathi wa jeni twendete mitwe na kande gitagwo Jeff na Kang'aru au ici nĩ maigithĩtie mũtwe gakarangwo ngwĩcia nĩ gĩko kiu ndagĩtarĩ ari horo wakio
reke tũrehe mbiu ĩno tũcokererie. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩũtũigire mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we, ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrĩhwo mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Aya, naona mũndũ ũranjĩra Tyra Gax araiga atĩ nĩ kũrĩa mashkura. Nĩ momaya. Alafu no imaregagĩra mwena ũmwe. No agĩkorwo ndanyua icio nĩ ngũthera na njage appetite mũno. No nginya tũrĩe wega. Nĩ wa gũkĩrora maũndũ. Nĩgetha ona rĩrĩ. Nyaga kothi. Ona niĩ ndirĩ mũndũ mean. Ndirahitha ndagĩtarĩ atĩ thondekagwo nyoroke ndĩika. Amakano ya kawega tondũ ũmenye rĩu wambĩtie na ithuĩ na Stacy rĩ. Ona ithuĩ at least tuwe face ya canjamũka. Ona he mũtumia ũranjĩra aihũire pigmentation. Airĩte ũguo akahĩa ũguo na nĩ mwerũ tani. Ũguo hiana ũguo tena maroro. Na namba nĩ ndĩrenda gũkuongerera namba ĩrĩa ũngĩhũra. Ĩyo tũkũheanĩte nĩ ya WhatsApp. Wenda gũtũma WhatsApp kũrĩ andũ matendaga kwaria na thimũ. Nataka kuchat 0719 200 2000 200 000. Wenda kuhura thimũ unyite Dr. Rispa kana Health U 0709 694 000 0709 694 000 0709 694 000 na tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria ma sana. Twashukuru sana. Ben Blessed Hunter arauga kaba kwenda. Oh yes, waga kwenda, ũngĩaga kwenda. Ũkwendwo nu. Ndũngĩhota kwenda mũndũ, ona ndũngĩenda Ngai. Baba wende. Wende we. Wirore. Nigetha ũhote kwenda Ngai, na ũhote kwenda andũ arĩa angĩ. Nao mahote gũkwenda. Anta mũndũ ũtendete nĩ kwĩrekereria. Na andũ matiendaga mũndũ wĩrekereirie. Tarĩu andũ arĩa makona kana rĩ, ũngĩkona kana katheru rĩ. Nĩkĩendaga mũno kũnyitwo nĩ andũ. Ũthiaga na kana katheru, leta mtoto tushike msomo, leta mtoto tushike. No ũngĩrekereria kana. Tira kuvuka udo. Wage ukarora wega. Muti mũndũ ndanginya gũgũteithia karĩra. I will not talk. Kana gatheru karanunga wega. Andũ othe mendaga kũrehe. Leta nikusikia msomo. Nikusikia mtoto mama. Ũngĩaga gũkarora wega, ũgathambie wega, ũkahuria ũthiũ. No tumia ni tutige gũtuĩka silly. Na ni WCW by the way. Ambia kũrĩra andũ makoima. Amatikaneo. Kagabaga kwa ndarĩtia gasi ya hurwo hau. Andũ makambia kũhe cuguri. Nĩkĩ ũrwarĩte mũrimũ ũyũ kwenda gũthimwo nĩ Rispa kĩongo. Ndawa cia toro. Nĩmanie na mathama. Nĩndaiga nĩ wĩhia wakwa. It's not even funny. Twari ũhoro wa kwĩenda. Kana gatheru karwagĩrwo nginya nĩ ciana iria igĩcinyite. Mona akaiana kamũthũngũ. Nĩ mbembece. Orogo nĩ ũkũrekagĩrĩria kau kana kĩ ũthiũ kana kĩ. Gatucenjetio mathugumo. Ona thuri rĩ. Makenjagia gũtwara ciana nginya inyuthi mona nĩ top. Tondũ nĩ ũrathiĩ ũgathambika na ũguo ũgakahaka tũguta ũgakamiria ũgagekinya. Yes. You know, ũkaigua baba auga no tũthiĩ na Jemo Kenyuthi harĩa nyenjagĩrwo harĩa Ridgeways. Nginya ũgetia wĩna mwana nĩ ũrĩa mũtheru. Daddy, na nĩ ũrenda kũgũthũka nĩgetha andũ othe mamenye nĩ gaku.
karite ikire kamiki mesugo ka horiro tukuo twego guo kanuga wega biũ twathondekera jemu tucomoke nake no kahiana uguo karekereirio gĩko. And you know the buck stops with women. Yes. Akĩrĩo me mũciĩ. It stops with us. Yes. Yes. Ũgakora mũthuri ane ya mwana 50 akenjwo matingĩtwarana. Kũndũ ndĩragĩrĩire. Madera ihuire ndi horu muno. Nĩũrekera ũhoro ũcio mũkonde. I know by the way mina kuangana huruma. I know. Naweza kuwa kichwa ngumu nikisikia but na huruma sana mazi. Turaigerirwo gĩtĩ-inĩ au. Toto. Wasi nilisikia vibaya. Ajira robo tu guararia. Dai na rogo. Azumi está depression. Tukari murume orapora kariti. Nyumba nĩ raikarĩka. Tiga kuikarĩka. I was so annoyed. Nanyua hapo Saida. Tujua tuna ya roka. Ndio ndio kuyo. Tondũ ena kamwe nyũmba. Ona ndo amathia kũruta wĩra maesteti maya maitoka. Nguicia ciara mwana ndaramenya. Tondũ no marĩciona ingĩgĩa. Kwa healthy wagĩthimwo ngothi. Makahĩtũka na chiwawa. Waina makiarĩ arwaka. Itoka ikiuma kwikimata. Ona itoka no kĩgũre ngui yakĩo. Ndamenya nĩ gabatie grooming. Tondũ ke njuĩrĩ nyitanaga. Tondũ twa ngoni twĩra mũingĩ mũno. Ũkĩrĩte ciana ciothe 4 cia ngoni. Tũgũitũ. No nginya tũcandone nginya. Nĩ tũkĩrangagwo ndwara. Maniũrũ, njuĩrĩ cia matũ na gũkũ nyunjurĩ, gũkũ kanua. Coke ithambio. Tũga toothbrushwo. Weri. Gĩtoka gĩthire gwa rispa. Waiyĩrwo ngui. Aca ngui aciara. Aciaraga Shih Tzu na ka Yorkshire. Aya. Watwara mũciĩ. Aca nĩwendia arwaka. Tũmakaga. Tũkorwo tũciarĩirwo cage-inĩ. The cage. Arabu twĩ harĩa ndĩhakĩanĩrwo nĩ makanga. Tũkarĩ kwareke turuti arwaka. Roundabout. Ndoro. Kũrĩo nĩ tũrĩa tũngĩ. Imagine ũkarekere nĩ mwana gaikara ũguo. Nauga ye no kũgerie meni. Gũtirĩ mũndũ enda kũmũnyita. Niĩ ndĩraingĩrire madirari gũkwa. Wa? Atua kũrĩra. Wa? Mwana atua kũrĩra. You know, the kids are very innocent. Kenga kame. Very innocent. Nĩwe. Very innocent, by the way. Na nĩ rĩu harĩa nĩ rĩu hygiene no tũraria ũhoro wayo rĩu. Yeah, very innocent babies. Wagĩthambia mwana ũkamũhũrĩra tũkuo onokorwo ti twerũ nĩ tũtheru. Bazi. No mwana nĩ wa Ngai, by the way. Na no cigũkorwo naona twĩ there are ladies who are very responsible. Mekuo. Na wona nyina very clean. Oka kwĩ mwana. Manzi. Nĩ kwĩna atumia nginya mekĩra nguo cia goro piu. Yeah. No mwana. Morgan Rajera wa Chelsea lazima ushout. Nasema tu makini manzi. Atumia mekĩra smart. Mother hata siwezi muongelesha, alinibo sana. Ndũngĩiga mwana ikaire ũguo. Na we smart pia na kĩtegeriete. Na Kenya mũthakĩra keoria roko manduri mũtu. Smart. Mwana no wĩcirie nĩ gũtũmwo hau harĩ we. Kana atigĩirwo. Ũroria mwana wapi mam? Akarora igũrũ. Huyu. Kagatete ngingo. Arigo gakare. Gacogia. Mũndũ auga nĩ sawa. Nengere mamu wao.
Ni unajugaga ya perfume yangu anti ni strong. Ni yako guess. Homa. Ni yako ya naraje. Ay. Kana we na kinya moige ikeria ndikamuhe perfume. But it's true. My perfume is very strong. No muno ti perfume. We got to be serious. Yes. Anyway. Tiga kumbana stain. Ateno turia tutheru. Turowagirwo ĩ. Mam, naweza kushikia mtoto. Kai mtoto wako ni msupu ananuka vizuri. Anaitwa Kai, tumuhe matano. Toto gikagabaga. Nge. Okay, no, game. Ido si hakathabie. Anyway, riure. Tweterere mutungatiri to ni gukinya arakinya. Yes. Tumo ndeto ici cia health you. Koni wathuite mitambo-ini ni ara test uguo ndiroiga. Haya. Tugutu twagoni. Tethe ugaikiri hindi. Twathite gugucugia mwana ngona Bishop Benda aramenya ni tutu. Ere ugaikiri hindi. Ndonda cio ne nginya ngui iraririo. Yo. Ti. Ate sleep. Can you sleep? Lailo. Tu thina ngidi twenda tu thina kingi gia gutuhara gukira ciana ciengo ni ciothe itukaniirio nginya kau Kenya ndoini na umenya ru thina wa ngui ici no itigua ruga ngetiga githungu ru ta ithuĩ tutaragia githungu ni igutogia utirokereria ngui githungu atonya ndangĩhotana na icio atonya kwenda mutina ĩrĩa ikaraga na kũhunja utirokereria ngui githungu ate ciengo ni ithia igakuhĩrĩria chef agacira no Kona shoka. Umenye ni rathabio. Todo njuĩrĩ ni hair. Tifa. They have hair. Hair ni ta ya mũndũ. Can you Google Yorkshire? Yes. Hair ni ici to. Igacanũrwo ũũ. Kenjwo tomato, karutwo iambazo guo. Kanua gũkũ. No. Nurega ũguo. Mũndũ wa wĩra. Ũrĩa makĩende tone cia kũiya. Omara cio runda. Kurikuona na ngiri igĩrĩ. Atirisa umoka kwenderia 30 kana 50 30 to ni ciarire ici ti nguire iciaraga ta ikaria ka mbere na riu na twana ari undu mwega muno ri no it's a business riu twana tuingire riu maundu serious hey serious very serious thirikari ri handu aho tinde kiwa gutikiri wira ri handu aho twara ndororaya ri tu ni urimi wa ngui ici no na cio ri ta kare kamwe kago ni getagwo Shih Tzu. Ni Shih Tzu. Kau ni urute na kule Egypt. You import. Kena ginyaga cheap. Ateka kotha urakarora na thimu haria kari. Kirwa mwiri. Ni. Kagathi theater. Ni. Na gaciara muno ni gathiaga gakagonio. Gatige kugia ciana riu. Ni gakarutwo fallopian. Na gagakoma thibitari. Ni kiundu crazy. Turari horo wa ngui. I am telling you. Rutu twako ni tondu ni tunenere. Abohorere ngui rekwo. Endirie 250 times 5. Ngui erekithio. Era mita na kindu. Ngui erekithio family planning. Mora jiko machira. Dume. No. Nesani agoni. No, sa, no. Kamti. Kakabo. Jogo achira kaya. No. Ngui iramenya gwatura giciri cionetio ciragwo just to break it break giciri twegwo biscuits na bura ndonire ciaheo biscuit kunyitira nyitira tito icio iriagira thi ngui icio ndukanacite dogs no menwo ni ciana icio nginya riria ukauma thino cietagwo Wakacitana maritwa riu. Ni maritwa. Chisu. No, Chisu ni muthemba na Yorkshire. Ni uria cietagwo rogoro hena DJ, Coco, Remy. Taru icio cia ngoni ri, gutiritwo angicihe cia mundu wa guku. Itingeigua. Atanya. Gatingeigua. Alaya, umeona pupu hapo. Alaya. Masih tidak Dennis. Di.